Waki wa Kĩharo Kĩa Ruring'U kaunti-inĩ ya Nyeri warugũririo mwaka-inĩ wa 2017 nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tabarĩra ĩrĩa yatanyĩtwo kuoya mĩeri 9 tu, nakĩo kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkua makĩria ma andũ 15,000. Ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ kĩarĩka gwakwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrigithia mũingĩ wa Nyeri. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathako matongoretio nĩ Mwangi Mũthee nĩ mahinyĩrĩirie mwene kandarathi ĩno atigĩrĩre tabarĩra ĩno nĩ yarĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩirwo, akiuga kũrĩka kwa waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ gũkũriũkia mathako kaunti-inĩ ya Nyeri. The infrastructure that the government is putting is to serve Kenya sport, not just Kenya sport but international sport. That is why when we put the tartan track here, you would like Nyeri is high altitude. I would like to see athletes coming from Europe to come and camp in Nyeri, to come and train in Nyeri, because Nyeri, there are good hotels, there's good food, people are friendly. So the infrastructure is what is lacking. And once we have the infrastructure, you will see the sports tourism now start developing. Mũmbunge wa Nyeri taũni augĩte kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri wa 9 na o kiumia nĩ kũrĩrekagĩrĩrio ndũmĩrĩri harĩa wĩra ũkinyĩte. Na plan yo ni kuheo ofisi yakwa ni kuheo ofisi ya governor ni kuheo ofisi ya county commissioner na DCC nigetha mundu wothe no taye guka kurora ukinyitie ko nigetha wona ndakinyitie hari ugite ni agukorwa akinyitie by the kweo tukamenya ndahota gukinyia deadline ngatha tukahota ku deal na uhoro ucio na ihenya. So mimi namusi because msimu huu ni wa baridi si mvua, awe amemaliza na nitaiweka within our program because it is already there. The county Development Implementation Committee every other week tutakuja kuangalia anaendelea namna gani. Mwene-inĩ wake mwene kandarathi no ugite gĩcunjĩ kĩa 40% nikĩo kĩrĩkĩte gwakwo o rĩtie mũingĩ wa Nyeri ũkorwo na mwĩhoko na wĩra wake, na mũico-inĩ wa mweri wa 9 tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku thirikari nĩ yarutĩire mũkana ene kandarathi arĩa matararĩkia wĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndeto ĩrĩa yanĩrĩirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga gũkinyithia hĩndĩ ĩyo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi nĩ gĩatunyũkithĩtio ene na gĩkanengerwo angĩ. Funds are no longer the excuse because it is true the Exchequer, our national treasury, released over 30 billion shillings in the last 2 weeks alone to pay up pending bills in particularly the road construction sector. Kĩharo gĩkĩ kĩa Ruring'U gĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ kĩo kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũrĩa kĩrĩthakagĩrwo mathako matiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.